wone kanitha-inĩ nĩ kuo hiki ũgũkorwo gĩkĩkĩra na ngona rũgamĩrĩri harĩa nĩ kũingĩra marebanga kũingĩra. Nĩ ũkuona mũthũngũthĩre wĩ harĩa korwo nĩ ũgĩkũyũ ngwĩraga nĩ rĩmwe na kuna no ici cia kĩrĩu nĩ kwĩrekia na gwĩbarita. Ngakiona Kabogo na Njeri nĩ marĩkia kũrũgama harĩa kanitha-inĩ mbere na ngona Mũkũrinũ ndamwĩrire nĩ ngũmũrehera ũhiki wa Akũrinũ ica ikuhĩ ũguo ũgĩikare ũkĩng'etagia nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera ũhiki wa Akũrinũ. Kabogo akarũgama harĩa akahumbũrĩrio mũhiki nĩgetha akĩmũbare wega onekana nĩwe na tondũ nĩ akĩrĩkia kuona atĩ nĩwe hatikĩrĩ na ũndũ ũngĩ nĩ mauge mĩhĩtwa magĩkĩranaga mbete na ngona mbete cio irarehwo na ka design keho tarĩ gakirathi. Ndĩrakwĩra maendeleo nĩ mokire gũka. Niye Eric Kabogo ndakũhikia we Julia Njeri ndakwĩkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ gĩtuĩke kĩmenyithia gĩa atĩ nĩwatuĩka mũtumia wakwa nĩngũgũtĩĩa na mwĩrĩ wakwa ona nĩndakũhe indo ciakwa ciothe cia thĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Julia Njeri ndĩretĩkĩra atĩ nĩwanikia we Eric Kabogo ũtuĩke mũtumia waku. Nĩndĩkwendaga na nĩndĩgwathĩkagĩra na nĩkĩo ndagwĩkĩra gĩcũhĩ gĩkĩ kĩonanagie wendo witũ nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Mwana na Roho Mũtheru. Makofi mazito. Akuohithanio moko warĩ ũndũ na nĩ mũtugo tũkoragwo naguo thĩinĩ wa kanitha witũ nĩ tondũ tugaga kĩrĩa Ngai agwatithanĩtie gũtikagĩa na mũndũ kana kĩndũ
kĩngĩmatigithũkania. Koguo ĩyo yarĩ ishara kana symbol ya kuonania atĩ nĩ twanyitithanio na nĩ tuohanio piũ na tũkĩohwo wega nĩ mũthikabu ũrĩa watunyitithanirie ũhiki. Manakĩrĩkia kuuga mĩhĩtwa na gwĩkĩra mbete hatigĩkoragwo na ũndũ ũngĩ tiga gũcaina certificate. Na Njeri acoke ekĩre certificate harĩa agĩrĩire gwĩkĩra. Twanakĩrĩkia maũndũ macio mothe gũtigĩkoragwo na ũndũ ũngĩ tiga gũgĩthiĩ harĩa nja others tũhũrĩrwo mbica hau. Acio angĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa photo session. Na gũkũ photo session ngwĩraga ndiaragia mũno tondũ njugaga nĩ kũrĩ ũndũ na hi. Thutha wa kuma photo session nĩ gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa reception. Na gũkũ tũrokire tũingĩrĩte mũgithi-inĩ ku gũtirĩ kwĩyoha na jamu. Naho haha nĩ kwĩrekia gwĩbarita ona tũtarĩ tũrarũma kanyamũ. Twambe tũrũthie. Thutha wa gũkĩrĩa kũheana iheo hatigĩkoragwo na ũndũ ũngĩ tiga gũthiĩ harĩa keki-inĩ. Na keki nĩ gathaka mũno ngona nĩ ka blue and white. Gakeki kagemie wega. For the cake, that was choosete fruit cake. It's very sweet. Tena gina goikara. Ndĩthũkaga na ihenya.
Well, tugeshire, that was our best choice. Then for the reception, muziki ilikuwa sawa kabisa. Kafogo waugana manama ati ucumikie mwendwa waku keki ugatuma itemata ni undu wa kwiririria arauga una hauna rumia mundu keki we. Thutha wa kurumania keki na gukundania kanywaji mundu ndagakae gwitu hatigikoragwo no ndu ngitiga gugitwara keki kuri aciari. Na ithuĩ arĩa tũgũgĩũkĩte igongona o mũndũ akaheo gacunjĩ signature ya kuga atĩ tumo hiki. Wa mbere ni wendo, ni tondu wendo uri wi thiini wa Julia ni wendo ni itonete hari andu angi, na nikio ucio wendo niguo watwikire wa gutuma atwike wa kuguciria kuri we na ngimwenda nake akinyenda, na ni tondu wa wendo ucio ungiehera undu ucio no korwo uri muritu thiini wakwa. Undu ucio ungi ni ati thiini wake ena kiheo kinene muno, na ni kiheo kia ungai, na undu ucio niguo ni ungiguciria kuri we muno makiria, ni tondu thiini wake ni hari na ngai uri thiini wake, na ari na ngai thiini wake, na ni ngiaga na hinya especially ta mutungatiri ngona ni akunyitirira na ni akundeithia, ni tondu thiini wa wira wa utungatiri wi challenges nyingi muno, no ni tondu wa ngai uri wi thiini wake ni anjikiraga hinya na akandeithia, koguo undu ucio no abata muno thiini wako. Okay, kwa Eric ngoro yake ni mundu understanding muno na mundu very caring, koguo icio cingiehera onoso ngina ria akismairaga ona smile yo ni njega biũ, koguo icio cingiehera anga ndangĩgĩtuĩka Eric rĩngĩ. Igongona ria nagikinya hau tukiuge atia o mundu kaihuna kwao. Nyahururu ni kundu kwiheho muno na muringiti to uri ogoragwo nduka-ini. Ni ngatho cia mwanya we mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa gutwarana na ithuĩ kuma riria twambiriirie tabarĩra ĩno o nginya riu turakinya ni gutiriha. Kabogo ni agera mundu gwitwo Njeri na ni turamahoera makorwo na kihiko kiega na kihiko kirume, ni amu ucio ni pastor na twana twao turokorera nyumba-ini ya Ngai tukiendagwo ni andu na tukiendagwo ni Ngai. Ngikuhe cia nginyanirio kana cia muhuhu kana ndeto itakuigio na hanini. Hihi ni wikuria kiugo gikuyu kiaumire gutwikaga hindi imwe tene nduriri ciothe ikeigwo hamwe, andu akuma ruriri rwitu wa ruriri ruria rungi na makirwo meke kaundu, na riria mekire kaundu mundu wa ruriri ruru rwitu agikorwo ni mugi kuri aria angi othe makiheo kangi agitwika ni mugi kuri uria ungi. Mwarimu wao akiuga uyu ni mugi kuri aya na gugitwika ucio ni mugi kuyu ni gukorwo ni mugi kuri uyu.
Dikere no ndoge no angigekorwo wi hau no ino hiki wa kiriu kana wa unduire witu ota mutugo ndugitwaririe kugerera namba icio cie hau kana uthie mitambo-ini ya muingi neo social media kuria Facebook wa Ndiritu na thandi cia wendo no twire wino hiki waku tumenye uria gukorwo gitukinyira ngiuge atia nie mwithira andu wa bari hwae githaku kia Wanjiku njamba ya Warubaga yena wega tigona wega itigiragia tuonane oginya tuonithanio ringi ni nyene getwo wa home wa Ndiritu.